Gatho cia mwanya gakunyita ugeni oro ringi ukungwiraga ni kwa Mucene TV na muthenya wa umuthi ni njerete gu county ya Nairobi kuria ndacemania na nyararie hahogo tanathie muno reke twambe tunyitane nake agikorwo agitutariria maritwa make uria gikaga na rugano ruria akorirwo agicianani uria twaritwo kwa ngoma ni muini wa gospel horo waku mwega biũ njĩtagwo Lucy wa Njohi kuma itura ria Nyeri kuu nikuo njiarĩirwo no kuo ngũrĩire na no kuo ndathomeire na ndarĩkia cukuru ngĩgĩũka Nairobi nikuo ndutagĩra biacara mwena wa Kamũkũnji. Kana thimu ndutaga biacara ĩrĩkũ? Ndutaga wĩra wa saruni na nĩ nyendagia nguo na tũbiacara twa haha na harĩa. He rũgano ũrakorirwo ũkĩhe na no nyende gũkorwo ũgĩciana mwĩroreri harĩa rwa ũrĩa watwarĩtwo ũrĩa wakĩnjĩra nĩ kwa ngoma ta tũtarĩrie nĩ atĩa gwathiĩte nĩgetha gũkinya hau ha gũtwarwo kwa ngoma. Kwarĩ mwaka-inĩ wa 2017 January, kwarĩ mweri 31st. Muthenya ũcio nĩ ndarĩ na mũndũ warĩ mũrata nĩ ta twarĩ ndũgũ nĩ ta twendaga kũndĩti no tũtianjĩtie. Mwanake ũcio nĩ ahũrire thimũ kwĩ mũthenya ũcio akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra nĩ arenda ndĩmuone na aumaga kuona baba wao thibitarĩ. So kwarĩ kĩndũ thaa 4 cia hwaĩ-inĩ cia ũtukũ na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra tũcemanie handũ o itũra rĩrĩa njikaraga. Na nĩ ndakiumire tondũ akĩrĩ mũrata na no nginya ingĩagĩthire gũkĩmuona nĩgetha ngĩkĩmenye nĩkĩ aranjitĩra. Ngiuma nyũmba tũgĩcemania nake harĩa twacemanirie. Nĩ ndakĩmũririe ũrĩa mũthee ahana tondũ anjĩrĩte baba we thibitarĩ na tũkĩarangia akĩnjĩra baba wao ti mũru nĩ arathiĩ na mbere na kũigua wega. Nĩ ndaingĩrire ngari-inĩ yake tondũ akĩrĩ na ngari na tũgĩthiĩ tũgĩkora handũ hena jamu harĩ bara yakagwo tũgĩkora kwĩna jamu tũgĩikara jamu-inĩ hakuhĩ ithaa na kĩndũ koguo kwarĩ kĩndũ thaa 5 ikinya thaa 5:30 tũkĩnyita njĩra ya Kagundo Road. Kuma Caltex tũrorete ya Kagundo Road niĩ njikara mwena wa Umoja. Ngĩmũria kaĩ ũrandwara kũ na niĩ gwakwa nĩ Umoja. Akĩnjĩra ĩhĩ wĩna kĩbandĩ na wĩ mũndũ mũgima. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩmwĩra tondũ nĩ ndĩ na cabi cia nyũmba rĩ na my sister kuona ena mwana wakwa rĩ tũtigĩthiĩ ũndware gwakwa ngakĩcokia cabi nĩ ũndũ wa mwana cukuru rũciũ. Akĩnjĩra agĩkira. Hĩndĩ nĩ mathaa cigana ũguo? Hĩndĩ nĩ kĩndũ thaa 5:30 ũrathiĩ thaa 6 cia ũtukũ. Twakinya harĩa Caltex twarora mwena wa Kagundo Road twakinyire nginya handũ hetagwo Shell ya kũingĩra na Morem. Na tondũ kwarĩ hĩndĩ ya campaign nĩ arĩ na mbeca hetwo ici maheagwo 250 twa kũhe andũ. Arĩ na ciringi 300. Akĩrũgama hau petrol station nĩ agĩkĩra ngari maguta. Akĩnjĩra mbeca iria gũtigĩtie nĩ 250 tũtandatũ so tu nĩ twarehire natuo maguta. Kuma hau rĩu niĩ hakiri ciakwa cieciragia tũgũcoka na Umoja nĩgetha akĩni drop. Twĩ hau auma petrol station nĩ mita ta 10 akĩrũgamia ngari akĩhingũra mũrango akiuma. Nĩ harĩ andũ a nduthi makoragwo hau petrol station ĩyo na ibanda ciĩ hau. Then my friend akĩnjĩra ngĩmũria kaĩ tũrathiĩ kũ? Hĩndĩ o ngari nĩ mwarĩ andũ aigana? Ndarĩ ndĩ ike. Ahingũra mũrango wa ngari arũgama hau nja akĩhũra thimũ. Rĩu anyitĩrĩire mũrango wa ngari ũguo ahũra thimũ mũndũ ũrĩa aririe nake rĩ akĩmwĩra ndiũĩ nĩ atĩa maririe na hau no niĩ ndanyitithanirie nĩ tamũririe ena andũ aigana. Then akĩmwĩra mũndũ 1. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ahũthĩrie mũndũ 1. Then niĩ ndarorire thutha wa ngari gĩtĩ nyone mũndũ 1 kana nĩni. Rĩu hau ngĩambia gũtense. Ngĩrigwo ai kaĩ kũrathiĩ atĩa. Then makiaria na mũndũ ũcio rĩu nĩ thaa 3 ratigia.
agĩta mũndũ wa nduthi warĩ hau akĩmwĩra amũnengere thimũ a communicate na ũrĩa kũrĩa tũrathiĩ. Maria mũndũ wa nduthi agĩtũtongoria mbere na ngari. Tũkĩingĩra corrugation ĩyo ya gũthiĩ Morem. Tũgĩthiĩ nginya handũ hetagwo gwa Cibũ. No niĩ ndiramenya nĩkũ tũrathiĩ. Mwanake ũyũ ngĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũrathiĩ kũ? Akĩnjĩra na ndiramenya kũrĩa tũrathiĩ, nĩkĩo twatongorio nĩ mũndũ wa nduthi. Tũgĩthiĩ nĩ thaa thita. Harĩa twakinyire rĩ, reke ngũcokie thutha hanini. Kuma ndaingĩra ngari yake harĩa Mũtindwa, tũtanakinya Caltex tondũ nĩ kwaurĩte mbura nene mũno. Ekĩrĩte jacket ya black na white na arĩ na ngipa ya black. Ndamũroraga ngona skeleton, no na skeleton iria cia devil worshipper, but ako tu sawa. No ndamũrora ngona skeleton icio. Rĩu kuma hau na mbere-inĩ nona gatabia ta kau ndionete tondũ tũtiaikarĩte mũno na hĩndĩ ĩyo yarĩ the second time kũcemania nake. Ndamũrora ndarora ngipa yake ngona ĩna skeleton. No ndarora rĩngĩ ngona hatirĩ. Nona nĩ twaguo wĩna t-shirt ya black na white. Ndarora ngona skeleton but tigweri. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Phyllis Buthia. Phyllis Buthia nĩrĩo akoretwo aruta rwĩmbo rwake githĩ tiwe Ngai. Ngari-inĩ yake nĩ ahũrire rwĩmbo rũu na ngĩrũina ruothe. Ngĩona andora Ilea ngĩina rwĩmbo rũu. Then rĩu tũcoke harĩa tũgũkinyĩte. Twathiĩ nginya harĩa ha Cibũ, the same harĩa twakinyirio nĩ ngari. Mwanake wa nduthi nĩ akĩrũgama nĩgetha nĩaramenya harĩa tũrathiĩ tondũ agĩkuagĩra hau Morem nĩaramenya kĩ. Harĩa twakinyire harĩ na building kũrĩa rĩu twathiaga. Harĩ na building ĩyo nĩ wall theri ũguo na kagate ka mũndũ ũmwe tondũ I think hau twathire kwarĩ nĩ na thutha wa nyũmba wa building ĩyo. Kwĩna entrance ya mwena wa na mbere. Rĩu ithuĩ nĩwona twathire mwena wa na thutha but bado kwĩna bara main road ĩngĩ. Nona twakinya hau ngari rĩrĩa athire gũpakwo harĩa pakire ũguo nĩgetha nengere mũndũ wa nduthi 50 acoke. Ndarora ndonire the whole building kĩkĩ wall kĩu skeleton macio ndonaga harĩ ũcio. Marĩa ndonaga shati fulana-inĩ yake na ngũbia-inĩ ngĩmona me wall-inĩ ĩyo. Me maingĩ. Me kĩnyamũ kĩnene biũ kĩ wall-inĩ. Hau nĩho ndarigirwo hena thĩna. Mwanake wa nduthi akĩnengerwo 50 bob agĩcoka na nduthi. Rĩu nĩwona niĩ ndatigwo na ũyũ. Kageti-inĩ kaka nĩ hau kakĩhingũrwo hakiuma mũndũ. So nĩwona ngari ĩikarĩte ũguo kageti ke harĩa. Harĩa nĩho mũndũ ũcio ekuma mũrasta. Ndirikanaga ekĩrĩte vest na kĩnyatha. Mũndũ ũcio auma niĩ ndaikũrũkĩtie gĩcicio kĩa ngari tondũ nĩ kwaurĩte mũno kwarĩ na ũrugarĩ. Rĩrĩa aumire kageti-inĩ kau okire ndiĩ ndakũririkana mũthenya ũcio. Mũrasta okire na getagwo kabindo rũhiũ rwa njora rũnene biũ rũigana ũguo. Rĩu niĩ ndonire mũcaino wa rũhiũ rũu na kuma kageti-inĩ nginya harĩa twarĩ nĩ ta mita 10. Na nĩwona aroka mwena ũrĩa ndĩ. Niĩ ndonire mwanake ũcio okĩte na rũhiũ anyitĩte rũhiũ ũguo okaga gũtheca na rũhiũ. Niĩ thamiri yakwa kana Ngai akĩnjarĩria ngĩhutia batoni ĩno ya haha gĩtĩ-inĩ kĩa mũrango-inĩ wa ngari gĩcicio gĩkĩambata. Rĩu rũhiũ rũrũ endaga gũtheca naruo rwamburokirwo nĩ gĩcicio gĩkĩambata. Ndathiĩ kwĩhũgũra he my friend ũyũ ngĩkora enyitĩte mũtwe ũguo ndarenda kuona ũrĩa ngĩrĩkĩrio. Rĩu niĩ ndambirie kũinaina ndĩna thimũ yakwa na cabi cia nyũmba
ngĩcioya harĩa ndacigĩte ngĩcinyita na guoko. Na wĩna matikũrota ũrarota hĩndĩ ĩyo? Kũrota kĩ? Ndĩrakũhe ũhoro wa ma. Ndakwĩra kwarĩ mweri 31st January 2017. Gate-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩkiuma mwanake ũngĩ. Magĩkorwo nĩ anake aigana? Mũrasta akĩrũgama haha mũrango-inĩ, ithe ndiahinga gĩcicio. Koguo mission ĩrĩa gwĩkaga ndanarĩkia. Mwanake ũrĩa waumire rĩ, akĩmũnengera kahiũ kau arĩ nako. Amũcokerie rĩ, amũnengera rĩ, niĩ rĩu nĩ ndatense. Tondũ nĩ ndona ũyũ nĩ akũmenyaga nĩ kũragwo ndĩrenda kũragwo, na nĩ enyita nĩgetha ndakone ngĩkua. Mũrasta anengera na rũhiũ, acokire mwena wa ngari mwena ũyũ ũngĩ, rĩu nĩgetha mambie kwaria na mwanake ũrĩkũ ũyũ. Manjia kwaria rĩ, akĩmũria tũkũ-take mathaa maigana. Mũrasta akĩra ũyũ 1.5 to 2 hours. Niĩ ũndũ ũrĩa nderire mwanake ũcio wa mũico kana ndamũririe 2 hours. Akĩnjĩra wenda gũthiĩ thiĩ. Niĩ ndahingũrire mũrango, no nĩ ndĩrona ũyũ nĩwe watigwo na rũhiũ, koguo nĩwe kũnina. Na thamiri yakwa ndĩrenda tũikaranie na ũyũ, tondũ ũyũ era mwanake atĩrĩrĩ, Mũrasta atĩ reke ngũgarũrĩre ngari. Hena post ya thitima ĩ hau gatagatĩ wa gate na ngari harĩa twarũgamĩte. So harĩ ũrĩa mapakagi ngari gate-inĩ ĩyo, nĩgetha mũrango wa ngari na wa gate ciringithane ũũ. Nĩwanyita? Nona? Rĩu he ũrĩa mapakaga ngari. Mwanake akiuma, niĩ na niĩ ngiuma tondũ ndienda tũikaranie na Mũrasta. No rĩu nĩ ndĩretigĩra ũyũ wĩna banga. Rĩu niĩ ndambirie kwaria na Ngai. Ndambirie kwaria na Ngai hau nĩgetha arege na muoyo wakwa nĩ ũndũ wa mwana wakwa na maica marĩa makĩrĩ mbere yakwa. Mũrasta akĩingĩra ngari, mwanake akĩrũgama, akĩambia kwaria na ũyũ. Rĩu marũgamire hau makĩambia kwaria. Niĩ na niĩ ndambirie gũkinyũkia ikinya rĩmwe, ongerera Ngai rega nani. Ngakinya makinya mere ngarũgama. No ndarora rĩ, handũ hau nĩ bara ndaihu mũno, corrugation ĩyo. Ũrona mathitima maya ma mũrika mwizi. Kuma mũico na mũico ndũrĩ mũndũ ũrona. Niĩ rĩu ndoragia Ngai, ndũkareke ũrĩa bangĩirwo nĩ andũ aya meke. Rĩu nĩ thaa ta cigana? Rĩu nĩ thaa thita ĩrathiĩ na nuthu. Mwanake ũyũ Mũrasta rĩu nĩ hĩndĩ aragarũra ngari, agĩtwara ngari akĩgarũra, akĩiga gatagatĩ wa gate na post ya thitima. Aya nao nĩ kwaria mararia harĩa. Niĩ na niĩ nĩ ndambia gũkinyũkia kidogo. Rĩu nĩ ndauma ngari ndĩnja, rĩu ndĩrathiĩ hanini, na nĩgetha matikone nĩ ta ndĩrenda kũra ngarũgama. Ngakinyũkia makinya matatũ, ngarũgama. No ngera Ngai, nduta haha. Arũme nĩ atatũ, na ndĩike, na nĩ thaa thita na nuthu, na ndirĩ mũndũ njũĩ, ona ndiũĩ twĩkũ. Ndarora mwena ũyũ gũtirĩ mũndũ ndĩrona. Ndarora mwena ũyũ gũtirĩ mũndũ ndĩrona. Ndakinya mita ta 50. Ngĩrũgama ngĩrora ingĩũrĩra kũ. Rĩu nderire Ngai, kuua hakiri cia andũ aya, na tondũ nĩ ũcokagia ihoya rĩa mũndũ rĩakwa rĩcoki thaa ici. Kuua hakiri cia andũ aya nĩgetha hote ũrĩa nguma haha. Ngira Ngai ndũmĩra mũraika o kũrĩa ngiuma. Mita ta 50 harĩa ndarũgamire ndarora rĩ, harĩ na nyũmba yakagwo. Ngona atĩrĩrĩ, ndaingĩra mwena ũrĩa ndiĩ ngumĩrĩra nakũ. Ndarũgamire handũ kabanda-inĩ. Hokire mwanake wa nduthi, ndonire nduthi yumĩte o kũrĩa kũraihu ĩikũrũkĩte. Mwanake ũcio nake rĩ, akuĩte athuri erĩ marĩ arebi. Agĩũka kũhĩtũka rĩ, akĩona harĩa ndarũgamĩte. Na nona nĩ ũtukũ, na arona ndĩ wike. No hena andũ aigana harĩa. Mwanake ũcio kũringana tondũ ndacokire kũmwetha baadaye, anjĩrire rĩrĩa twaroranire nake maitho kwa maitho, niĩ nĩ njĩrire Ngai anjeherie haha, nake arĩ fasting. Ataiguire mũgambo wa Ngai wa mwarĩria, anjeherie handũ harĩkũ. Ahĩtũkire, no niĩ na niĩ nĩ ndera Ngai, andũ aya matikaigue nduthi ĩkĩruruma, nĩgetha ĩgĩcoka yũke ĩkĩnjoyaga. Koguo anake marũgamĩte harĩa, niĩ na niĩ ndĩ harĩa, mwanake wa nduthi ahĩtũka rĩ, matiarorire nginya nduthi. Koguo matiaiguire mũgambo wa nduthi. Matawa mationia ma nduthi. Hakiri ciao Ngai nĩ acioya. Nona? Mwanake ũcio athire mita ta 100 akĩrũgamia nduthi. Akĩra athuri aya macuke. Nao makamwĩra atĩrĩ mathianga nginya PCA-inĩ.
akimwira asa umai ona mutikandihe kuringana riu na mwanake uria njirire after ndamuhe rugano ruru acoka haria acokire haria ndari ona ndiamwirire arugame okire akirugama maguru-ini makwa na nduthi nie ngeingira nduthi ngihaica nduthi ngimwira twende nona ngimwira tuthie nginya haria ngukwira riu nie ria ndaingirire nduthi anake matirio haria atatu ngari ndirekire gupakwo na nijirie Ngai oe hakiri ciao twathie mita ta 200 ni ndehugurire nigetha nyone kana aria ni mona ni ndathie ndehugura ngionona matiramenya kana ni ndehera hau tukiuma corrugation iyo yothe ya Molem tugiuka nginya Mama Lucy haria Mama Lucy niho mwanake ucio ahurire thimu na tondu ndaigua Ngai akinjariria ndioire thimu iyo no ni nderire mwanake uyu atiriri ni arahurira thimu no ndikuoya ndaigua mugambo wa Ngai ukinjira ndikoe thimu iyo itambite kuhoya ni undu wa haria anduta koguo twokire na mwanake wakwa nginya haria ndaikaraga umoja twakinya gate-ini main gate ya koti icio cia gwitu hau niho riu ndendaga nginye nigetha nie nyingire hingurirwo ni soja nyingire mwanake ahoririe nduthi twakinya na tondu nie ndiari na mbeca kaci ndai na thimu ciakwa ciari na cabi ngimwira atiriri no ngutumire M-Pesa no mwanake ahoria nduthi ri aikarire nduthi iguru yake akinjira ati madam ndirenda unjire niki gwathie ngimwira gutire riu ni rayuna ni ndirahiukirwo ni undu wa kuria ngutwaritwo na uyu nake ni ambia kunjuria ndimwire niki gwathie na tondu ndienda kumwira tondu nake ndimui ri ngimwira ngimuria ni mbeca cigana akijia 300 ngimwira ngukuriha 500 ngioya thimu yakwa ngimutumira mbeca no atanekera namba yake thimu-ini yakwa akinjira atiriri madam ndenda wambe unjire niki gwathie nie ngikigwa ai uyu mundu uranjuria uguo ri reke ndimwire no korwo he nondu oi wa kundu kuu twaikarire nake hau hakuhi ndagika 30 ngikimwirethera ngimwira he ngutwaritwo ni mundu na hau na kwathie kuhana nona akinjira nie ri ni mugambo wa Ngai ndaigua ngitwara athuri acio kuria ndimakinyagia no ndina makinye tondu Ngai anjira ngusave kuma hau athuri acio ndamaiga haria itamaigaga na acio ni mekwibanga akinjira nie ni mugambo wa Ngai wanjira ngweheria handu hariku handu hau riu nikio ndirakuria niki gwathie riu ngikimwira ehe mwanake ucio ni murata wakwa ni andwara kundu kuu na matinakorwo manjuraga tondu ndaikio athie kunjuraga na ndakorwo ndekate ndambatia gicicio kia ngari riu mwanake ri akinjira hau niho akuagira ni undu wa karugano kau ndamuheire gothe ri akinjira ndegucoka gukuira hau nake akingiria guoya tondu ni anjirire ni maiguaga no matire magia na mundu wa kumera rugano ruriku undu tocio mwanake ndamutumira 500 aikaraga Kayole we ni athire ni nani ngithie nyumba ndathire ngihoya na ngihurira mwanake ucio thimu ngimuria kai mwiku oya thimu akinjuria ni uinukirie mwiteo na nie ngimwira asa ndinukite ndi haha akinjuria wiha na tutirakuona ngimucokeria angikorwo ndikumugweta ritwa tondu ni mundu wikaine ni muini wa gospel akinjira ngimwira angikorwo ugutongio ni moyo wakwa Ngai uria hoyaga tita Ngai ucio waku akirenga thimu ni ngikoma na hindi yo ndirakoma ngeinainaga tondu ndi ndona undu tocio mbere yakwa kana maitho-ini makwa ringi muturire-ini wakwa so wari muthenya wa mbere kuona no undu ucio ni wangire ihinda iraihu muno na tondu ndaigua kuri andu mahoya ngoma na mathinjaga andu ukaigua kiongo kirwa imwire wikarura no nduri wakorwo situation-ini teyo koguo ni kuigua uigua ng'ano riu nie ndakionire nie korwo mundu ucio ni ahotire gutheca na kahiu kau mutingijui mutingiamenyire mwana wakwa ndamutigite nyumba na my sister ndiamwirire ngiuma tondu ari toro
ndiahoririe thitima ya compound ndamuhuragira thimu kumwira horie radio na thitima agituraga augaga my sister anjiririo horie radio na thitima no Ngai uria hoyaga akirega na muoyo wakwa akirega na muoyo wakwa the following day kaire tugetagwo otanie Lucy karutaga wira buruburu gagiukira gwakwa wira-ini wa umoja goka ringi koria na tondu Lucy wanjirie uikaraga Moremu ri uikaraga ha akijira ndikaraga gwa Chifu ngikoria Lucy tondu wanjirie uikaraga Moremu ri uikaraga Moremu ha akijira ha Chifu ngikera hwairi he handu ndiratwaritwo na ucio niwe wari wakwa wa mbere guciana kirugano ruu tondu na my sister ndiamwirire ona ndamenyire ngikinya nyumba utuku Lucy gakijuria atiriri ati niki kayo urathiete na kuu ngimwira ni ndiratwaritwo ni mundu na hau utuku ngikimwerethera kairitu kau ni undu wa guoya na gaikaraga na hau na nikaiguaga maundu ma handu hau hetagwo ha Murasta kairitu kau kanjirie gatikoinuka kararire gwakwa utuku ucio the following day kakirire nguo cia my sister tondu kairitu kanini gekirire nguo cia ka my sister kau kanini gagithie wira buruburu hwaini ucio ri gakinjira ni gekuinuka nigetha gathie tene gathie karie na landlady wako kamwerethere story odakahe athie kwa landlady wake ri athire akimwira he madam my friend na nikuo ndaire ararehetwo kuria kwa Murasta mutumia ucio akimuria wi muoyo akimwira muoyo na niwe wahe rugano ruriku mutumia ucio ni erire andu ni ambirie kwira andu hena mundu ratwaritwo kuria na aikaraga umoja na rugano rwake heirwo ni tenant wako umwe erire andu a PCA na kuu Morem andu acio ni manjethire tondu kuu kwiragwo ni guthinjagirwo nguku ati guthinjagirwo nguku no matire mona nguku ni thakame ria koragwo guo kana niki mauga ni nguku ithinjagirwo kuo tondu ni nyumba ikaragwo niyo acio ike na gutiri andu makionagwo kuo riu indo iria cionagwo kuo ri hindi iyo igwari kwa maratathi paper bags ici cia yellow na green na ki monaga paper bag cia yellow ikeingirio ngari no matio ni kikingiragio no aya tondu matitikagiria andu maneiba maingire kuu ri mesiragia ni nguku ithinjagirwo kuo na riria manjitire Morem ni ndambite kugia na kaguoya ga kuthii na kuu tondu ndonaga no njoke ningi na kuu thingakore maundu maria andu akanitha wa gwitu umoja wa PCA ni twathire turi atumia atatu ngimera ndamahe rugano ruu makinjira ni sawa tugagutwa twathire kwa mucirika umwe wa PCA Morem agita andu aku kwao riu nigetha thii ndimahe rugano ruu metikie maundu maria maiguaga ni nguku ithinjagirwo kuo kumbe ni andu mathinjagirwo mucii uriku mucii ucio na ni tondu ni maiguaga fununu no mutire mundu uri waingira kuu akauma uti mundu uingira kuu akauma riria ndathire kwaria na andu acio a itura riu mutumia uria twathire gwake na muthuri wake ni ndiro na muthuri wa rika ria baba akirira muthuri ucio aririre wa kanitha wa PCA aririre tondu mutumia wake ni amwiraga kuria ni kurutanagirwo sacrifice kuria ni guthinjagirwo andu na andu aitura ni maugaga uguo no matire mona matire na evidence muthuri uyu ariraga ni kuimagine uria ati gutuikaga ciana ni iriraga no gutire mwana umaga ciana ikarira ikaiguika ikirira ni maneiba no matiumaga ona maneiba ni matamaga ciana ici tiumaga kuu riu are mathia guthinjwo kuria ri riu taru nie ko ni ndathecirwo na kahiu kau ri nona ni gukuingia kwire mutingiamenyire ona uti andu mangiamenyire no tondu Ngai ni ani savire nikio itakwire ndamahe rugano riu ni mamakire muno na gugituika Murasta ucio ni akuritwo itura riu na ngwiciria ni arutirwo tondu ndiacokire kufuatilia rugano riu tondu ni maheanire kanitha na ngiambia gwethwo ni andu a media no ngirega tondu ndire kunyitanira na maundu ma no andu aya matiendaga gutinda makiumburwo muno
na ndiendaga by the way no muthenire muthenya wa mbere kuheana rugano ruu muthenire ria mbere kuheana na ni kwena andu aingi muno social media moi mena ma YouTube channels yao no ni ndaregire guthie rugano ruu kuri andu aingi muno nginya makomedian moi ndamaheire na makimaka muno no ni makirire uira wari uhoro wa ma na ni moi uhoro wa mundu ucio ndirari uhoro wake ni moi mundu ucio ati ni arutanaga magongona ni moi nega chain uguo acia gospel na sakura nie ne ndirikanaga hindi iyo tukimenyana na mwanake ucio ni ndaririe no mwe wa sakura ukimuhurira thimu uyu mwanake uyu twari nake akihurira ucio muratawe thimu akimwira aria na kahiki gakwa koguo ndie tukiaria na uyu ungiri ndiramenya ni kaundu marabangira na muthenya ucio riu twari nao ndari na uyu the first time twamitire twathire Ngara athondekithagia atinithagia lori ya campaign Ngara koguo twathire tugitinda nake ona njugaga ucio niguo ngiari muthenya uria mwega kubangira kunduta muoyo tondu ndirikanaga twaindukire akini drop mutindwa kwari hakuhi thaa 8 cia utuku na twatindite nake kuma kindu thaa 5 Ngara koguo nitwa communicate na umwe wa Sakura na ne ndirikana tukimenya no guo kumenya nari ni mathiaga irabu-ini Kayole Kosovo na tondu niyo ijikaraga umoja no ndoi niha ni ahuragira thimu akanjira ni turathie Kayole no tuke tugikuoyaga mena uyu ungi muratawe wa Sakura ni na ninga mwira atiriri tondu ni utukuri tutiguthie ni ndi toro ndigukira riu gwagithire uguo Ngai wakwa agikinyitirira ndiarutirwo muoyo no ngiheana rugano ruru kana ngienda kuheana rugano ruru ri ni andu makorwo moi andu aya monaga mukaigua mundu ni agirwo anga ni onekire mwiri utai na mutwe o murata ni wo kurutaga muoyo na marutanagira mathenjagira mundu kwa mundu mathenjagira mundu kwa mundu ta nguku tondu nako nie ni ndathe kahiu kau ni kathecire ithe tokiongo giagitinirio na guti mundu ungikamenya ingiekirirwo iratathi ni naironi ngateo rwai tondu mundu cio ikaraga utawara nona ni ngiateirwo ciiga ciakwa ci makioete kiria makioyaga ki nigetha mundu cio atonge na tondu baba wao ari murwaru na andu aya ngoma kana Illuminati mundu aheo mbeca iria aheo ndagitagio thakame riu aregaga na ithe nikio enda kuheana wanyita no after mweri 31 iyo riu ndathia kurutwo muoyo ta wiki imwe gwe Saturday ndaigure mugambo wa Ngai akinjira njaririe mwanake ucio ndiamuhurire thimu ndamutumire message na ndahuthirire line yakwa ya Airtel ngimutumia message nene muno na ngimwira uririkane rucio ni Sunday uthie kanitha na ngimwira angikorwo urarega kuneana baba wanyu uneane muoyo wakwa nie wakwa ni warema baba wanyu noyo kuneana o ucio urarega nake noyo kuneana na ngimwira tondu baba wanyu ni murwaru ndeguikara muno tondu ndui gitumi kiria Ngai agagwitikira udute muoyo baba wanyu ucio urarega nake noyo guthie mwanake ucio message iyo amithoma ajuririe ni nani ni nani ngimucokeria a woman of God kiugo kia muico mwanake ucio atumire ajirie nonsense na ni ndamucokeirie God bless you kuma hau die ndaria na mundu ucio die ndamu text iyo ni miaka igana mithiru kuma 2017 unaona kuma 2017 die ndaria nake na after baba one akuire ona ndaminyire wiki by the way
agĩkua na magĩthiĩ mathiko. Yatwarirwo nĩ aini wenzake a gospel akiura na ndamenyire tondũ nĩ agĩpost Facebook no ndamũblokete kila handũ getha ndakanyonage. Rĩu ingĩabatarire kuona kana ithe nĩ akuire no sachire na thimũ ya mũndũ ũngĩ na rĩrĩa ndasachire nĩ ndakorire baba nĩ akuire na agĩthikwo. Rĩu ngwendaga kũheana rũgano rũu nĩgetha andũ mamenye kũrĩ andũ ahoi a ngoma na nĩo marũgamaga na microphone kanitha makahunjĩria andũ na makainĩra andũ. Niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte mwanake ũcio anyingĩrie box nĩ quote cia Bible iria postaga Facebook. Wanyita kĩara mũndũ nĩ mũhonoku biũ. Hey, mũndũ wa kanitha harĩa mbere rwĩmbo rwake rwahũrwo harĩa ũtarĩ mũhonoku nĩ ũkũhonoka. Angĩthiĩ kwa inoro nĩ ũkũhonoka. Ona ndũngiuma TV-inĩ ĩyo urore mwanake ũcio ciugo iria araria. Na rĩu ndeto ĩno andũ matikuona rĩngĩ tarĩ ngumo ũreyethera. We ndeto ĩno ũngĩrwo thiĩ igoti-inĩ uge ndeto ĩno nĩ yama no ĩhĩtana nginya na Bible ndeto ĩno nĩ yama. Nĩ ũhoro wa ma. Ona andũ arĩa ndaheire rũgano rũu no mekĩre mũkonde. Ndikwenda kũgweta akomediani amwe, ndikwenda kũgweta andũ amwe arĩa moĩ rũgano rũrĩkũ. Arĩa ndaheire rũgano rũu na makĩnjĩra nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ ũcio before athiĩ na gũkũ Utawala aikaraga Kasarani. Na tondũ rũgano rũu rwakwa ndaheana nĩ rwakinyire Kasarani, andũ nĩ mamenyire warĩ ũhoro wa ma. Tondũ mbeca iria aheirwo nĩ ciagũrire nacio na kũrĩa akaga na ngari ĩrĩa arĩ nayo yarĩ premium ya red. Ndigĩririkana number plate no yarĩ premium. Koguo arĩa nĩ marigirwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩambia kũina within thikũ cigana ona mweri ũmwe rĩ ũgũre ngari na ũgũre nyũmba. Ona so rĩu nĩ mekĩrire mũkonde ũndũ ũcio. Rĩu citikũhenania arahenania warĩ ũhoro wa ma. Na tondũ nĩ mabuatĩrĩire kũrĩa makĩmenya ti ngũkũ ithĩnjagĩrwo kuo nĩ andũ. Nĩkĩo mũndũ ũrĩa gwatuĩkire nĩ ekũinga akũingatwo. Rĩu ndikĩka nĩ ingatirwo tondũ ndaugire ndigane na maũndũ marĩkũ maũndũ macio. Na thaa ici no ainaga no igua ta ainaga. No ainaga tondũ nĩ ũkĩona rwĩmbo rwake rũkĩhũrwo Kameme kana Inoro. Ainaga akĩrĩ wa gospel. Yes. Ainaga mwanake handsome mũno ngĩmwona ona ũyũ mũirĩtu ndũngĩmũrega. Yes. Mwanake arĩa rĩu tugaga. Nĩ mwanake mũrũngamu wega. Nĩ ũrĩ wathiĩ rĩngĩ ũgagĩcemania na kaũndũ kangĩ ta kau? Ndirĩ ndacemania na kaũndũ kangĩ ta kau. Karĩ ka mbere na nĩ nderire Ngai ndakanetĩkĩre ngacemania na ũndũ ta ũcio mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩngĩ. Tondũ ngwĩciria ona ũndũ ũcio ũgĩũka harĩ niĩ rĩ warĩ o bado ndĩiguithanie na Ngai makĩria ya ũrĩa ndarĩ mbere ĩyo. Na nĩgetha menyage ndikanaeragwo kana ndikanakararie kũrĩ andũ marutagwo muoyo nĩgetha andũ angĩ matonge. Niĩ ndĩ nama andũ aingĩ matongetio nĩ mĩoyo ya andũ no niĩ nderire Ngai wakwa ndũgũtongia mũndũ. Na rĩu mwanake ũcio nĩ oĩ gwaku hĩndĩ ĩyo? Ndiathiĩte gwake ndathiĩte gwakwa tondũ ona nĩ hĩndĩ twamenyanaga tuonanĩte maita merĩ peke yake. Koguo ndoĩ gwakwa na niĩ ndiũĩ gwake. Toguo akĩiguĩra we mwĩroreri wa Mucene TV nĩ rũgano rwĩho rwa mwanya mũno na twakorwo tũkĩreherwo nĩ nyarari ĩno kana madamu ũyũ ũrĩa ũgĩtagwo Rusi. Rĩu tũgĩkĩrĩkĩrĩria rĩ ndĩrenda ũkĩre andũ aya kana nĩ ũkĩrĩ bamĩrĩ hihi? Bamĩrĩ ndĩnayo tondũ ndĩna kahĩĩ nĩ ga candidate class 8 no ndikĩrĩ mũndũ ndĩo macaria-inĩ. Ũguo mũndũ wĩ harĩa ĩkorwo nĩ ara mũndũ wĩ harĩa ũngĩkinya mbei yakwa nĩ oke. Ndũgĩkĩmahe namba cia thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 436 249. Ĩkũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wĩtaga atĩa? TikTok ndĩĩtaga Lucy wa Njohi tu. Facebook nĩ Lucy wa Njohi. Macio nomo marĩtwa makwa ma kĩbandĩ. Lucy wa Njohi, M-Pesa
tondũ ndingĩgĩthũrwo na 200. Ĩni. Twĩkĩrĩkĩria ciugo ciaku cia mũthia ũngĩra atĩa mwĩroreri? Okay. Niĩ no njĩrie mwĩroreri wa Muchene TV o harĩa arĩ. O mũndũ eiguithanie na Ngai wake na mũmenye Ngai ũrĩa mũndũ ahoyaga nĩwe mũteithagia na akamũkũra mogwati-inĩ mothe mangĩkome mbere yake. Na andũ magĩe na thayũ na wendo mũingĩ, na o mũndũ ende kwĩrutĩra wĩra na moko make, ndakende kũrĩa thithino ya mũndũ kana kũruta muoyo wa mũndũ nĩgetha ateithĩke. Mũndũ arute wĩra wake na moko na arute wĩra na moko make, na Ngai agathimaga kĩo kĩa mũndũ. Thengiũ mũno mũrori wa Muchene TV. Ũkiuma gũkũ kwa Muchene TV ngagĩtwo andũ wa Mwangi na ngakũririkania atĩ angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere rĩa ũranyitanĩra na ithuĩ, tuĩka wa gũ-subscribe nĩgetha twekĩra thinema ta ĩno ũkoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Twĩregane. How was it?